Nĩ mĩhang'o ya kũinũka ya amwe ya Kenya arĩa mekwambagĩrĩria thabarĩ ciao cia gũthiĩ icagi-inĩ nĩguo kũnyitanĩra na nyũmba ciao gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Christmas. Matereba tani ciao ũndũ ũmwe na andũ a kũbokera mĩrigo ngari-inĩ makĩhotora gũtigĩra mĩrigo ya athii yao ndĩnatigwo na thutha. Na arĩa matekwonagĩrwo kanya ngari-inĩ ici magatigwo meteire ngari ingĩ igũrũ rĩa ũnyihu wa ngari na wongerereku wa namba ya andũ arĩa maracoka mĩciĩ-inĩ. Na thengia wa gũkorwo gũtirĩ na athii aingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku, marĩhi ma ngari namo nĩ mambatĩire na gĩkĩro kĩnene. Fare iko juu sana, wanachaji fare juu, malipa tunaendaga na 700 wanachaji almost 2000 sasa. Pia magari zenyewe ni kidogo. Sasa tunasubiri tu tuone kama tutasafiri. Nitaenda tu. Sasa kama nimetoka ninaenda tutafanya namna gani? Afadhali niende. Na oho angĩ magakorwo metereire ngari kwa mathaa maingĩ nĩ amu mĩhuko yao ndĩretĩkĩra makorwo makĩrĩha marĩhi marĩa mararĩhio nĩ ngari. Na oho magatanya marĩhi macio nĩ megũkorwo makĩambatĩra o ũrĩa tũrakuhĩrĩria thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Chaka hapa karibu ni 2 hours bado nasubiri gari ya kutoka Mumias ikuje nichukue ndio nipande. Kuna shida ya magari yapo na bei iko juu sana. Nakĩo gĩtũmi kĩnene arĩ twambatĩrĩtie na kĩndũ ta ciringi 100 tondũ kuma mwena wa Nyĩrĩ tũroka tũtarĩ na andũ tondũ andũ othe mathiĩ thigũkũ gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra gũcoka nginya mweri ũmwe gĩkinye. Ningĩ matereba nĩ matĩtĩrithĩtie atĩ biacara ndĩkoretwo ĩ njega mũno ta mĩaka ĩyo ĩngĩ igũrũ rĩa kũraihĩrĩria kwa ihinda rĩa gĩthurano kĩa mwaka ũyũ. Ihinda-inĩ rĩa Christmas wĩra ti mũru mũno kũringana na ũrĩa mahinda mararĩ hĩndĩ ya campaign iria irathiĩ na mbere. Wĩra ũrarĩ mũru mũno na tũtirahotaga kũũruta nginya rĩmwe tũrabindagwo kũiga ngari. Nacio kambuni nyingĩ cia bathi mwena wa Mombatha nĩ ciongereire marĩhi ma bathi iria iroka gũkũ Nairobi na kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga nĩ ihinda rĩao rĩa kwĩgĩra kĩndũ thutha wa gũkorwo magĩtara hathara kwa ihinda iraya. Kwa watu wa kwenda highway Kisumu, Busia, Homa Bay huko at least wanafanya kazi na bei mzuri, lakini watu wa Nairobi Disemba hii hawaendi. Ile bei tulikuwa tunaandikia wakati ule, wakati ya mwani 800 ndio hiyo wanalipa paka saa hii. Nayo kambuni ya 2NK ĩrĩa ĩkuaga kuma Mombatha nginyagia mwena wa Nyĩrĩ ikiuga yo nĩ ĩrarĩa matunda ma thigũkũ ĩno kuona thabarĩ ciao ikoretwo nginyagia tarĩki 27. Na nĩ tũrakiuria andũ moke kwa wĩingĩ Mombatha tondũ nĩ mambura ma thigũkũ na mũndũ agate ngari tene tondũ nginya mweri 28 29 ngari nĩ ciyũrĩte. Nĩ mĩhang'o ya ndagĩka cia mũthia ya Kenya makĩria arĩa marathiĩ icagi-inĩ nĩguo kũnyitanĩra na nyũmba ciao na endwa ao gũkũngũĩra mambura ma Kirithimathi. Oho magĩkaya gũkorwo marĩhi ma ngari mambatĩire na gĩkĩro kĩnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.